Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya cia mwanya o ta mũtugo nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma ndurumeni. Tũgũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte ũmũthĩ arĩ thigũkũ ya Eid ul Adha. Tũgĩkũmenyithia ũrĩa etĩkia a gĩithĩramu makũngũĩra thigũkũ yao mũthenya wa ũmũthĩ, na nginya ithuĩ a Kristiano ona ithuĩ yuma thigũkũ kũrĩ ithuĩ. Macio na mangĩ nĩmo tũkũharĩirie. Niĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. No mbere ya twambĩrĩirie mohoro maitũ maya, no mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa ndurumeni. But when capitation is released and then the parents are told that we have now sent funds to schools and therefore no children should send home, it hurts us. Arutani anene a sekondari gũkaya thutha wa thirikari gũcerithĩria mbeca iria ihũthĩkaga macukuru-inĩ. Endia a mĩranja ya bũrũri kwanjia kũrĩha igoti rĩa kwendia na kũrehe mĩraa bũrũri-inĩ kuma tarĩki 1 mweri twerekeire. Nĩ tũtukanĩte, ta rĩu ũngĩrora mũkũrũ wakwa ũrĩ harĩa ti mũithĩramu taniĩ, na niĩ ndĩ mũithĩramu, neighbors ciakwa ti aithĩramu. Etĩkia a ndini ya gĩithĩramu gũkinyanĩria ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Idul Adha. Thukuru ici iria ciĩ thĩinĩ wa matũra marĩa matarĩ na ũhoti mũingĩ cikoragwo igĩteithĩrĩria thirikari gũthomithia ciana iria citangĩhota gũthiĩ thukuru iria cia goro kana iria itangĩhota kũiganĩra thukuru cia mũingĩ. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ thukuru iria cihũragia ithenya rĩa wagi wa cukuru cia thirikari matũra-inĩ. Ririkana tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ no twarie kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria, Gathoni wa Njĩhia thĩinĩ wa Facebook, Mũrĩki wa Mũcoki, kana nginya Inoro TV. Nĩtũgũkorwo tũkĩgeria kũrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri icio tũkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ ma ndurumeni. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ, arutani anene a mathukuru ma sekondari nĩ matarĩirie mahinda maritũ marĩa makoretwo makĩgerera gũtwarithia mĩhang'o mathukuru-inĩ kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩtũmaga. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, arutani aya ningĩ nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kuongerera mũigana wa mbeca iria o mũrutwo agayagĩrwo nĩ gũkorwo mathogora ma indo nĩ mathiĩte igũrũ na gĩkĩro kĩnene. Kĩgomano-inĩ kĩao kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa nĩkuo arutani anene mathukuru-inĩ ma sekondari kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Indi Mulikahi matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera kumana na gũcerithĩrio kwa mbeca iria thirikari ĩbatiĩ gũtũma mathukuru. Then the parents are told that we have now sent funds to schools and therefore no children should send home, it hurts us. Because how do I feed them? How do I provide water and sanitation? Mathiĩte na mbere kuga igũrũ rĩa gũcererwo rĩrĩa mbeca ici cioka itikoragwo irĩ gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana. Financial year of 2021-2022, we are looking for 4,451 balance for that academic year. The financial year is ending on Friday. We have also received a similar figure of about 17,000. Nĩ ateteire rĩendekithia rĩa arutani anene kuga mũigana wa mbeca iria arutwo maheagwo ciongererwo, akiuga o ũrĩa mahinda marathiĩ noguo mathogora ma indo mathiĩte mongererekete. Nĩ mateta minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu acoketie na kuga atĩ thirikari nĩ ĩrageria gũtwarithia mũtaratara wa kũrekereria kĩgĩna na gĩcunjĩ kĩa 50, 30 na 20. We want to get back from the the current quarterly system to the ratio of 50, 30, and 20 going forward. And I think the Treasury so far is in support of that. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Endia a miraa nja ya bũrũri nĩ mekwanjĩrĩria kũrĩha igoti rĩa wendia na ũrehi wa miraa gũkũ bũrũri-inĩ kwanjĩrĩria tarĩki 1 mweri twerekeire wa mũgwanja. Endia a nja ya bũrũri marĩrĩhagio ciringi 3 harĩ o kiro, rĩrĩ arehi a miraa ya kuma nja wa bũrũri marĩrĩhaga ciringi 6 harĩ o kiro. Ũhoro nĩ kũrũmĩrĩra mawatho merũ ma kũramata ũrĩmi na thũgũrĩ ya miraa marĩa macabithĩtio nĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi, ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Ikereka rĩa mũico rĩa gũthingatithia mawatho merũ ma kũramata ũrĩmi na thũgũrĩ ya miraa bũrũri-inĩ marĩa macabithirio nĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi mũico-inĩ wa mweri wa 3 mwaka ũyũ makambĩrĩria kũrutithio wĩra Jumamothi yũkĩte. Mawatho ma ũramati wa miraa makoretwo makĩrutithio wĩra kuma macabithio tiga tu marĩhi matiganĩte na igoti rĩa wendia wa miraa nja ya bũrũri. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bũũri kaunti-inĩ ya Meru mweri-inĩ wa 4, President Ruto anĩrĩire mawatho maya nĩ mekwagĩrithia ũrĩmi wa miraa na gũcokeria arĩmi gĩtĩo kĩa wĩra wao. Hiyo sheria itaondoa sasa ile malipo nyingi ambayo inaharibu bei ya miraa na kuweka duni ile pesa inafikia wakulima. Tukiondoa hizo levies, tuondoe hizo fees, biashara ya miraa itasonga mbele. Kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 7, endia a miraa nja ya bũrũri marĩbataranagia kũrĩhĩra license ya wendia ũyũ ĩrĩa ĩrĩheanagwo thutha wa marĩhi ma ciringi 20,000. License ĩno ĩrĩrũhagio na ciringi 10,000. Hamwe na marĩhi macio kũheo marũa ma kwendia miraa nja ya bũrũri, endia marĩheagwo marũa thutha wa kũrĩhĩra ciringi 4,000 na marũa maya marĩhũthĩkaga gwa thikũ 2 tu. Igũrũ rĩa ũguo endia marĩrĩhagĩra miraa yao igoti rĩa ciringi 3 harĩ o kiro mbere ya miraa ĩyo yumĩte nja ya itoka cia Kenya. Marĩhi maya marĩrĩhagwo kũrĩ rũhonge rwa mĩmera na irio AFA rũrĩa rũrekereirie notithi ĩno. Na arĩa mararehe miraa kuma nja ya bũrũri marĩihũragia license cia thũgũrĩ ĩno na ciringi 50,000 na kwerũhia license icio na ciringi 30,000. Marũa ma kũrehe miraa na indo iria ithondekagwo kumana na miraa marĩrĩhagio ciringi 6,000 na marĩhũthĩkaga gwa thikũ 2 tu. Aya nao marĩrĩhagĩra miraa ĩno igoti rĩa ciringi 6 harĩ o kiro. Arĩa matarĩrĩhaga magoti maya marĩtaragĩrwo thirĩ na marĩrĩhaga hamwe na faini ya gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana kĩa mũigana wa thirĩ ũrĩa marĩkoragwo naguo. Marĩhi maya marĩũnganagio nĩ rũhonge rwa irio na mĩmera AFA. Nao akui a miraa kuma mĩgũnda-inĩ nginya ituri itiganĩte hamwe nacio iharo-inĩ cia ndege marĩrĩhagĩra ũkui ũyũ kũringana na kiro cia miraa iria makuĩte. Arĩa marakua kiro 1 nginya kiro 1,500 marĩrĩhaga ciringi 5,000, rĩrĩ arĩa marakua kiro 1,500 kinya kiro 2,500 marĩrĩhaga ciringi 7,500, na arĩa marakua makĩria ya kiro 2,500 marĩrĩhaga ciringi 10,000. Nĩguo kwendia miraa nja ya bũrũri mũndũ arabatarania gũkorwo ahetwo marũa na andĩkithie namba cia license, andĩkithie ũritũ wa miraa, kambuni ĩrĩa arahũthĩra, kĩhumo kĩa miraa ĩyo na bũrũri ũrĩa yerekeirio, mũthenya wa wendia hamwe na mũgũri na thogora wa miraa ĩyo. Ikinya rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo kuongerera magoti marĩa thirikari ĩrongania rĩrĩ wendia wa miraa ũcokereirie bũrũri-inĩ wa Cumarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aikari a itũra rĩa Tharua wodi-inĩ ya Tigithi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marakaya makĩenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũmateithũre kumana na mĩrũthi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra na kũraga mahiũ mao. Tharĩkĩra-inĩ ica ikuhĩ mĩrũthi ĩno ĩrahithũkĩire mũciĩ ũmwe na kũraga ng'ombe 3 igĩtigĩrwo kana gũgĩtigĩrwo ta nyamũ ici rĩu ciaya gũkorwo ikĩhithũkĩra mahiũ makĩria itũra-inĩ rĩrĩ. Handũ ha gũkĩra gũkama na gũtungata ng'ombe ciake, Millicent Warigia, mũikari wa itũra rĩa Tharua, atũngĩtwo nĩ kĩmako gĩa gũkora ng'ombe ici irĩ mĩruruma kiugũ. Hiti nĩrokire mĩrũthi ĩrarĩa ng'ombe 3, ndegwa 2 na ng'ombe 1 ya gũkamwo, ĩrarĩ na ihu nginya mwana ũcio irarĩa. Ti rita rĩa mbere nyamũ cia gĩthaka ihithũkĩire mahiũ gũkũ Tharua, aikari makiuga hĩndĩ ciothe nĩ mahũraga riboti kũrĩ rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS, no gũtirĩ ũteithio mũnene monaga. Na hiyo wanyama wamekuwa imetusumbua sana, ilikuwa imeanza na shui, mara inakula mbuzi, imekula mara mingi, na bayo fisi karudi tena, sasa ikawa sasa ni simba. Na simba hapo bandi yetu Imekula ng'ombe mara kadhaa na akaweka majuzi kama siku 3 hivi imepita, imeweka jeraha na tukajaribu tukang'ang'ana usiku tukaokoa. Andũ a KWS nĩ mokire mauga no mateithie na matawa, na rĩu matawa rĩ harĩ hiti rĩ ndĩngĩkua nĩ ng'aragu ĩkĩonaga harĩa ĩrahũnĩire, no nginya ĩhinge maitho na ĩgĩre ĩngĩ. Manjĩra matigĩikara gũkũ atĩ nĩgetha mangĩre ĩrĩa hiti iriũka, tondũ matiũĩ iriũka thaa cigana, no marehire matawa macio atĩ mamũrĩkage gũkũ. Ndona hatirĩ na security na nĩ ngaire mũno, manjĩra nĩ ngũire bomu ya kũrĩhwo mbeca iria thiĩte hathara ya gũkũ. Aikari a gũkũ rĩu marĩ na haho mĩrũthi ĩno yahota gũcoka na kũhithũkĩra mahiũ makĩria, kuona kũrĩ na ũhotekeku ĩhithanĩtie oro kũndũ gũkuhĩ. Na hawa wanyama hawajaondoka, wako hapa karibu kwa hii msituni hapa chini, wako hapo. Tulifuata nyayo kutoka asubuhi mpaka saa hii, wamejivisha mahali msituni ambayo mahali hutaweza kupita, na wako hapo ndani wajaenda. Kwa hivyo usiku ya leo wanasa rudi hata, sababu mara mingi tunatoa wanarudi masaa ingine tena masaa usiku. Kama tayari wameshakula hii, nafikiri hawataenda mbali sasa mpaka itabidi KWS washughulikie watoe, ndio wataondoka area hii. Ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka gũkũ kaunti ya Laikipia ti rũgano rũgeni, aikari makĩorota KWS nĩ kwaga kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra nyamũ ici itirakora andũ cikaro-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ũmũthĩ nĩ thigũkũ ya Eid ul Adha na etĩkia a ndini ya gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩmanyitanĩire na arĩa angĩ thĩ yothe harĩ ũkũngũĩri wa thigũkũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩkũngũyagĩra etĩkia ĩkũngũyagĩrwo etĩkia makĩririkana wĩheani wa Ibrahimu kũruta mũrũ wake wa mũmwe arĩ ta igongona. Ũkũngũĩri ũyũ ũkinyanĩirio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na atongoria a ndini maroria mũingĩ wĩige thayũ mahinda marĩ mothe o ũndũ ũmwe na kũgayana na arĩa matarĩ. Waithera wa Nduati nĩ aratũcerera mbica ya ũgemu wa igongona rĩrĩ. Makirima etĩkia a ndini ya gĩithĩramu gũkũ na nja wa bũrũri magomanĩte mĩthigiti-inĩ na kũndũ ngũrani gũkinyanĩria ũkũngũĩri ũyũ wa thigũkũ ya Eid ul Adha gũkũ akenya matanyihĩire 487 magĩkinya o nginyagia Meka bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũnyotora ngoro ciao na wĩtĩkio ũrĩa ũtũire materebaga. Taũni-inĩ ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi etĩkia magomanĩte mũthigiti-inĩ wa Masjid Sheikh Nasor kũrĩa mũrutani wa ndini ya gĩithĩramu Sheikh Abu Katada Salim augĩte ngũrani nene ya thigũkũ ya Eid ul Fitri ĩrĩa ĩkũngũyagĩrwo thutha wa mweri wa Ramadhan na thigũkũ ĩno ya Eid ul Adha nĩ mahinda marĩa mahiũ mathĩnjagwo. Hĩndĩ ya Eid ul Fitri mahiũ mathĩnjagwo mbere ya mahoya, rĩrĩ hĩndĩ ya Eid ul Adha mathĩnjagwo thutha wa mahoya. Mahiũ marĩa metĩkĩrĩtio gũthĩnjwo nĩ ndũrũme, mwatĩ, ng'ombe na ngamĩra. Tunachinja udhiya tukifuata nyayo za baba yetu Nabii Ibrahim. Kaunti-inĩ ya Kajiado ya gatagatĩ, arutani na arutwo a thukuru wa Mana marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthĩnja ng'ondu itanyihĩire 200 iria itwarĩirwo andũ makĩria ma 1000 arĩa matarĩ na ũhoti hamwe na indo ingĩ gũtigĩrĩra nĩ makũngũĩra hamwe. Mũrũgamĩrĩri wa Masai Center Mohamud Idris augĩte ĩno nĩ njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũngũĩra thigũkũ ĩno na rũrĩrĩ rwa ũkabi kuona nĩ mahatĩrĩirio mũno nĩ ng'aragu gwa kahinda. And because of the drought, a lot of cows have died here. So I'm calling all our brothers in the organizations and all the donors to see out of Kajiado to help these people. Na kwa mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, etĩkia nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmarora na ritho rĩa tha na kũmethera handũ mangĩaka ihoero na oho matige kwamũranio na arĩa angĩ hakinya nĩ ũheani wa ibandĩ, ndeto ĩrĩa ĩratĩtĩrithio nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango. Tumekuwa tunaswali kwa msikiti ya wenyewe ya prison, siku tutaambiwa toka, sijui tutaenda wapi. Kwa hivyo tunawaombeni sana bwana kiongozi wa Kenya hii bwana Ruto, tunakuomba utusaidie venye tutaweza kupata uwanja wa msikiti hapa Kerogoya. Tondu guku tuna maimamu moya andu a ithuĩ nĩ tũmoĩ maũndũ me ibandĩ makarĩkĩrio gũkũ nĩketha mabote gũkorwo magĩteithĩka matekũgio ta Kenya arĩa angĩ. Ona gũkũ kwa Inooro TV tũkendithĩria etĩkia aithĩramu othe thigũkũ njega ya Eid ul Adha. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Nayo bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra rĩa Gatitũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩkũngũĩire thigũkũ ĩno na njĩra ya mwanya na mwana wao, kũrĩa ona thengia ya gũkorwo ĩrĩ bamĩrĩ ya etĩkia a ndini ya gĩkristiano gũtimagirĩtie gũtĩa wĩtĩkio wake na magakũngũĩra marĩ hamwe. Na tore Martin Munene aratarĩria gĩko gĩkĩ kĩracora mbica ya bata wa ũiguano wa ndini itiganĩte hatarĩ mũthutũkanio oro wothe. Itũũra-inĩ rĩa Gatitũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũcerete mũciĩ kwa Yaya Mahinda, mũrũmĩrĩri wa ndini ya gĩithĩramu na ũrĩa nowe mũrũmĩrĩri wa ndini ĩno mũciĩ-inĩ kwao. Ndini ĩyo nĩyo yakwa, no mwana ũyũ ũgwĩtwo Mahinda aciarĩtwo oro gũkũ, no rĩrĩa aranenehire augire kũrĩa oneire ũhonokio nĩ gwa ithiramu, na tũgĩkĩmuohora tũkiuga tondũ no ndini ĩhoyaga Ngai ndĩhoyaga ngoma rĩ, nĩ tũkũmĩamũkĩra. Ĩndĩ tũmũkorete agĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ na bamĩrĩ yake. Mahinda agatũtarĩria bata wa mũthenya ũyũ. Ke Ibrahimu ũrĩa onanirie gũkorwo aina gwĩtĩkia Ngai mũno na kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai aramwĩra, na harĩa amũreheire kagondu nĩko gakorwo akĩona rĩu ngerekano ĩyo tũkamĩcokera. Haha agatũtarĩria gĩtũmi gĩa gũkorwo magĩkĩrĩra ũthĩnji wa mahiũ mũthenya ũyũ. Na indo iria tũthĩnjaga nĩ either ngamĩra kana ng'ondu kana mbũri kana ng'ombe, na no nĩ ĩrĩ sheria ndũngĩthĩnjwo ĩrĩa ũgũkorana nayo, ndũngĩthĩnjĩra Ngai kĩndũ gĩtemangĩtwo matũ kana kĩonje kana maitho matarĩ mega, ũbataire wethe kĩndũ gĩthaka. Ũndũ ũmwe ũrĩa makoragwo mekĩrĩire mũno thĩinĩ wa thigũkũ ĩno nĩ ũtana, na twamenya atĩ magayanagia kĩrĩa mathĩnja maita matatũ na kũheana icunjĩ igĩrĩ harĩ icio ithatũ. Kĩrĩa wathĩnja kĩgayanagio maita matatũ, harĩ kĩa neighbors na harĩ kĩa arata na harĩ kĩrĩa gĩaku, na angĩkorwo wathĩnja mbũri igĩrĩ ũrĩe ĩmwe ĩyo ĩngĩ ũgayanie, na kũgayania gũkũ gũtikoragwo kũrĩ limited hatĩ harĩ mũithĩramu, aca. Ta gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ tũtukanĩte, ta rĩu ũngĩrora mũkũrũ wakwa ũrĩ harĩa ti mũithĩramu taniĩ, na niĩ ndĩ mũithĩramu, neighbors yakwa ti aithĩramu. Gĩko gĩkĩ ona gĩkĩonekaga kĩrĩ kĩnini gĩcorete mbica ya bata wa ndini itiganĩte gũkorwo igĩteana thengia ya mĩrũgamo na mĩhaka ya kĩwĩtĩkia. Ĩhĩ ndarĩ mwega, rĩu ahonokeire gwa ithiramu na tũkĩmũ accept, rĩu koguo tũtungataga cierĩ, thigũkũ yao yoka tũgatungata, itũ yoka tũgatungata. Rĩu ũmũthĩ rĩ kaĩ tũkĩreheirwo mbũri twauga nĩ tũkũrĩa tondũ nĩ Idil-Fitri. Magĩikare na thayũ, mendane na maikare na ũiguano mwega ũtarĩ na ũhoro wa gũthũrana kana ũhoro wa mbara kana ũhoro wa kũmenana on basis ya ndini. Arũmĩrĩri a ndini ya gĩithĩramu makĩririkana gĩko kĩa Ibrahimu, ndũmĩrĩri yao kũrĩ a Kenya nĩ atĩ andũ metĩkĩre gũikarania me hamwe matekũrora ndini ya mũndũ na oho makorwo na ũtana. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ Gatitũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Na ũguo nĩguo thigũkũ ya Idul Adha ikinyanĩirio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No ithuĩ tũramĩkũngũĩra gũkũ tondũ ona tũgĩthiaga na mbere na thigũkũ no nginya ũkinyĩrwo nĩ mohoro marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. No tũkwamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte. Ici no imwe cia riboti iria tũgũcoka nacio. Na tũgĩcokereria Mũtumia ũmwe wa Kajiado kũraga ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya kũmundia nyũmba kumana na ngarari cia wendo. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Only on viusasa.com or dial star 487 star 3 hash. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩ nĩ ũĩ atĩ no ũcenjie wendi waku wa ũthaka ũtuĩke biacara, no rĩrĩ ũkwambĩrĩria kũ na atĩa? Gũkũ Karĩ Beauty College twĩtĩyagĩra ũbundithania wa kĩrathi kĩa igũrũ. Arutwo aitũ merutaga kothi ya ũthaka na ũbacĩrĩri mũnene, makauma me ngothi cia igweta kũndũ guothe. Nĩ tũĩ kothi ĩrĩ moko nĩ ũtonga, na nĩkĩo arutani aitũ matigagĩrĩra mũrutwo nĩ aharĩrĩka wega nĩguo agĩe ũjuzi wa mwanya. Kothi citũ nĩ hamwe na kũhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Twarĩrie kũgerera 0711 364 094 kana ũtũcerere Uni Africa House, second floor, Koinange Street, Nairobi. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo nĩ ene UFAA nĩ rũragũcerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre star 361 hash thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ũhoro ũcio waĩ ũcio nĩ mwega mũno. Nĩ ndaigua ndakena. Nĩ ndakenera ũhoro ũcio. Mahira arutĩte wĩra mwega mũno. Arutĩte wĩra mwega. Tumia kanua. Hatirĩ bata wa kũgana mahira. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Tũkũmenyithia ciĩgiĩ gĩthomo makĩria ma nuthu ya aikaria mataũni ma bũrũri maikaraga icagi-inĩ cia mataũni na nyingĩ cia icagi ici itikoragwo na cukuru cia thirikari na aikari matingĩhota kũrĩha cukuru ciao kana gũtwara ciana ciao cukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe kumana na thogora wa igũrũ. No handũ ha ciana ciũrĩre, cukuru cia gũteithĩrĩria gũkinyanĩria gĩthomo cia APBET nĩcio imaheaga kamweke ga gĩthomo. Nyingĩ cia cukuru ici cikoragwo mburoti-inĩ kuona itirĩ mĩgũnda ya mĩako, na rĩu ene cukuru ici marenda matambũrwo nĩ thirikari, mũbango ũrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi yugĩte nĩ yambĩrĩirie gũkinyanĩria. Harũ Njoroge wa Maina nĩ aramũrĩka ũrĩa cukuru ici irutaga wĩra. Kũringana na rũhonge rwa ciikaro rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri, andũ 7 harĩ 10 kaunti-inĩ ya Nairobi na mataũni-inĩ manene ma bũrũri maikaraga icagi-inĩ cia mataũni kũrĩa ũtungata wa thirikari ũtakinyaga. Kaunti-inĩ ya Nairobi ũtungata ũmwe wagĩte matũũra-inĩ maya nĩ wa cukuru cia mũingĩ, kuona andũ mirioni 5.4 matungatagwo nĩ cukuru 204 cia mũthingi na 60 cia sekondari, na wodi 10 cia Nairobi ona cirĩ na andũ makĩria ya 35,000 o ĩmwe citirĩ cukuru cia mũthingi. Ona cukuru iria cirĩ kuo nyingĩ itirĩ na ũhoti wa kuoya arutwo makĩria, kuona nyingĩ cirĩ na arutwo makĩria ya 3,500 o cukuru. Cukuru wa mũthingi wa Roysambu o kĩrathi gĩkoragwo na arutwo makĩria ya 110. Cukuru wa Bondeni Kayole o kĩrathi kĩrĩ na arutwo 91. Cukuru wa Imara o Kayole kĩrathi kĩmwe kĩrĩ na ciana 140. O rĩrĩ rũhonge rwa ciana thĩinĩ wa thĩ UNICEF rwendekithagia kĩrathi gĩgakorwo na arutwo 40 kinya 45, na cukuru imwe cia Nairobi arutwo 109 mahũthagĩra kĩoro kĩmwe. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ na kuona aingĩ a aikari a icagi cia mataũni matingĩhota kũrĩhĩra ciana ciao mathomo thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe, ihoro rĩrĩ nĩrĩo rĩihũragio nĩ cukuru cia gũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo a matũũra macio, cukuru cia APBET. Koguo basically APBET nĩ tuge nĩ ta giving back to the community, tondũ ti atĩ nĩ mbeca mũndũ akoragwo nacio, no ũiguaga biũ biũ as much as ndĩna mwana warĩha fees ya 5,000 rĩ, no njoe 1,000 ndeithie mwana ũyũ ũngĩ ũtarehota. So basically ũguo nĩguo APBET school ĩwakaga. Ĩroka alternative tondũ thukuru ici iria ciĩ thĩinĩ wa matũũra marĩa matarĩ na ũhoti mũingĩ cikoragwo igĩteithĩrĩria thirikari gũthomithia ciana iria citangĩhota gũthiĩ thukuru iria cia goro kana iria itangĩhota kũiganĩra thukuru cia mũingĩ. Kaingĩ nĩ hinya gũkũrana cukuru ici tondũ nyingĩ ona cikoragwo mburoti-inĩ o kũrĩa andũ maraikara, ikinyotora ciana nyota wa gĩthomo. Our children who are not in the public schools are not in expensive private academies. They are what we call APBET schools, alternative provision of basic education and training. Unapata shule Sunday ni kanisa, Monday ni shule, jioni kuna kesha, the next day there is a youth meeting, because we have not given the infrastructure. Successive governments have done bad to the children of Nairobi. Ciraumĩra tondũ wa the need ĩrĩa ĩkuo, ũkona ta rĩu ũguo ũkanyitithania ta plot, ta rĩu okorwo nĩ ta Sharp Education Center tunyitithanĩtie ta kũrĩa muona kwĩna junior secondary tunyitithanĩtie plot 3 nĩgetha rĩu cigatuĩka ũkona irathi icio ci spacious na kĩ, no ũkona ciana icio ciĩ kũu nĩ comfortable biũ. School fees tũmĩtinagia biũ, ũkoria mũciari nĩkĩ angĩ afford kũrĩha, ũgathiĩ into his pocket, but ũkamũ-motivate ndakone tarĩ o ũguo, nĩgetha akorwo agĩcangĩra, ũkamũ-motivate kũrutaga kĩndũ kĩnini nĩ ũndũ wa irio. Na aya number 2, mũciari ũcio okaga rĩngĩ ndarĩ kĩndũ, koguo rĩ ũmuoyagĩra mwana ena nil, ũtakwamba kũmwĩra atĩ kwĩna admissions ararĩha kana ndwĩ. Itemi rĩa cukuru ici cia APBET nĩ rĩnene ũũ atĩ kaunti-inĩ ya Nairobi cukuru ici nĩ 3,300 na wodi-inĩ ta ya Njirũ ĩrĩa ĩrĩ na cukuru 2 cia mũingĩ, cukuru ici cia APBET nĩ 15. Rĩu ithuĩ tũgakamin tondũ mwana ũcio oka twambaga kũmahe uniform free, tondũ wamũtarĩra budget ya kũmwĩra thiĩ ũgũre uniform ndangĩ afford. Ũgacoka ũkamũria nĩkĩ angĩhota, agakwĩra ndĩna kĩna, nawe ũkamwĩra atĩrĩrĩ nani ndĩna kĩna nĩngũkũhe. Rĩu mwana ũcio akaingĩra cukuru. So basically tũgeragia kũmĩ-make very very easy for the parent ũrĩa ũtarehota. Na to icagi-inĩ cia taũni ya Nairobi cukuru ici irĩ, ona Mombasa cirĩ o kuo. Wathiĩ okorwo nĩ ta ningĩ matũũra-inĩ ta Garissa, kũrĩa ũrona atĩ nginya aciari kana aikari a kũu matirĩ na ũhoti, ona thukuru cia APBET kũu ciĩkuo, kwanza kũu cikoragwo cirĩ mobile. Ũkona ũmũthĩ nĩ makua tent yao nĩ mathiĩ gũthomera hangĩ kũringana na ũrĩa kũrakiura nĩ ũndũ wa ĩtagwo nomadism, na ciana icio citũ nĩ ithiĩte na mbere gũteithĩka mũno. APBET yumagĩra thĩinĩ wa marginalized place, tondũ mũciari ũyũ rĩrĩa athiĩ gwetha nĩ athiĩ kũhũka, mwana ũrĩa atigire nyũmba rĩ amũtiga nao. Koguo rĩu inyuĩ mwĩ community ĩyo ya hau rĩ, mũkona nĩ wega ko hena gacukuru ona kangĩkorwo ke daycare, ciana icio ciothe nĩ irĩtigagwo hau, mũciari agathiĩ akaruta wĩra na agakora mwana wake safe. Cukuru ici cirerahĩra gũkorwo cikĩihũria ithenya inene kũhonokia rũciaro rũgima na ona gũtura mĩeke ya wĩra kũrĩ arĩa mathomeire ũrutani no matirĩ mona mawĩra. Thukuru ici cia ABET nĩ iteithĩrĩirie mũno kũrũa na crime thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ crime yambagĩrĩria ciana ciĩ nini. Rĩrĩa mwana aga gũthiĩ thukuru anyitana na group ingĩ na kũu nja, rĩu manjagia gũthugunda maũndũ matarĩ mega. Korwo tũgĩcabu ciana cia KCC ĩkoretwo area marginalized, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa KCC matirĩ cukuru wa public school hau, koguo ũkoraga ciana iria ciĩna mathĩna maingĩ different, rĩngĩ aciari mara need rehabilitation, nĩ tũrescuaga ciana icio. Na magĩthomaga CBC thĩinĩ wa thukuru cia ABET hena kiugo kĩretwo training. Thĩinĩ wa matũra harĩa hena ciana iria hihi nĩ ng'ima na itirahota gũthiĩ na mbere na mathomo, hagĩaga na arm ĩmwe ya thukuru citũ ya gũcihe basic skills iria cingĩtũma ciĩrũgamĩrĩre. Gĩthomo kĩrĩa cukuru ici iheanaga nĩ kĩrĩa kĩheanagwo nĩ cukuru cia thirikari na cia andũ kĩũmbe. Na tondũ thukuru ici nacio arutani arĩa metagwo gũthomithia nĩ andũ mena wendi wa ciana, na no amwe aingĩ ao maumĩte o matũra macio magathomithia ciana icio na wendo. Ciĩna na ti children's home, so ndũngĩmĩ confuse na children's home. Nĩ kamũtũrĩre ũnyitanaga nginya na arimũ, ũkamera ũrĩa ũranyita mwana ũcio, nĩgetha mwarimũ onake aka-understandaga mwana ũcio kĩrathi na akamũheaga mentorship ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩra ũyũ wa cukuru cia ABET nĩ wanjĩrĩirie gũkũranwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Ũndũ wa mbere toguo mũraiguire gavana witũ Sakaja oiga licenses iria iretagio thukuru ici ona rĩmwe thukuru ikaga kũ afford, no aroigire tondũ nĩ amenya biũ thukuru ici nĩ genuine na iraruta wĩra mwega, rĩu thukuru irĩrĩhaga license ya 3,000. Tũkoretwo na ciana citaratuĩka recognized public school gũteithio na capitation, na ciana icio ũgakora nĩ mwana wa thirikari o ta ũrĩa ũngĩ, na ũngiuga ũrĩteithagia wĩ thirikari mwana ũrĩa tu wĩ public school, nĩ ũraga gũteithia ciana nyingĩ cira need ũteithio. He thukuru nyingĩ cia ABET citarĩ ciraheo registration. Gĩtũmi rĩrĩa ũrathiĩ kũrora maũndũ marĩa marĩ guidelines cia registration nĩ maretio ũhoro wa land, na rĩu land ĩragwo ĩka 5. Nairobi rĩ nĩ ha ũngĩona ĩka 5. Kĩhĩri kĩa ambunge a mbunge ya bũrũri maugĩte nĩ megũteithia kũhetũkia watho ũrĩa ũgũtambũra cukuru ici cia ABET nĩguo cikũrĩkane kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thengi mũno Harun nĩ riboti ĩyo ya ũrĩa gĩthomo kũrĩa matũra-inĩ kĩroererwo nĩ andũ arĩa merutĩire nĩgetha ciana ciothe itigĩrĩrwo nĩ ciamũkĩra gĩthomo. Nĩ kĩhoto kĩa mwana oro wothe gũkorwo akĩamũkĩra gĩthomo. No tũgĩthiĩ na mbere na mohoro, aikari a Gĩthĩga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maumũrũkĩte magĩtetia ũtungata ũrĩa maraheo nĩ honge cia ũgitĩri mwena ũcio, makiuga nĩ magĩte mwĩhoko nacio igeria-inĩ rĩa gũkinyĩra kĩhoto. Mũnini wa komanda wa borithi mwena wa Gĩthũngũri oĩkaine ta Patrick Kipkoros augĩte nĩ maiyũkĩtie mateta ma mũingĩ, ĩndĩ marenda mandĩkithie ndũmĩrĩri mũira matacũkĩtie makinya ma gũkorwo magĩtabania ũthuthuria ũcio na gũthiĩ na mbere na wĩra wao. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Aikari a itũra rĩa Gĩthĩga Gĩthũngũri marũrũnganĩte nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthĩga makĩmenereria ũruti wĩra wa obithaa gũkũ. Kũringana na aikari, maranegena nĩ obithaa ya borithi kũgonderera wĩra-inĩ wao na kwaga ũigĩrĩrĩki wao wĩra-inĩ ũrĩa matũmĩtwo kũrutĩra mũingĩ wa gũkũ. Thĩnia nginya ũtukũ andũ maranyitwo matarĩ na sababu, angĩ makanyitwo na mathaa matarĩ mathũku, no mbia ituĩkaga exalted thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na kwĩna thĩna ũngĩ wa gũkorwo ĩno yatuĩkire kangaroo court, andũ manyitwo haha gũtirĩ igoti rĩtwaragwo, na oburĩti nĩ tũrakarĩte mũno. Itagetagia kũrĩa mbia o rũcinĩ mbia ena mũkacoke nyita mũirĩtu wakwa na ũrĩa ũngĩ oguo matirikanagia nĩ athiĩ, na tondũ nĩ mahĩtia ma development-rĩ ũrĩa mekagwo rĩ wathani ũtũmĩrwo hirio hirio. Kũringana Kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, arauga mateta ma mũingĩ nĩ mamũkinyĩire ũrĩa obithaa aya mataratungatĩra mũingĩ, na ũguo akĩenda ikinya rĩkinyũkio. Niĩ ndĩ ta mũjumbe no mũhaka ndũgame na andũ akwa arĩa mathurire na kĩhoto ndũgamie, tondũ ndĩ mũndũ wa kĩhoto, na nĩ twarĩkanĩra atĩ nduthire ciothe ciĩ gũkũ iria itarĩ na cira ciothe ikarekererio rũciũ nĩgetha anake aya macoke magathũkũme, tondũ ikonomĩ ĩrĩ na goro mũno na nĩ maratĩrĩrĩka mũno. Mũnini wa komanda wa borithi Gĩthũngũri Pat Koros akiuga nĩ maiyũkĩtie mateta maya na nĩ marenda mũingĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao ceceni-inĩ o yothe ya borithi nĩguo mamahotithie ũthuthuria kwambĩkwo na obithaa ũrĩa ũkuoneka agondereire wĩra-inĩ wake akinyũkĩrio ikinya. Kila kitu lazima uangaliwe. Siwezi sema mheshimiwa amenikosea alafu tu useme namna hiyo. Chukua hatua yako, enda kwa polisi, enda kwa IPOA, enda kwa ofisi yako, mambo yako ya Mũingĩ ũrenda ũreherwo obithaa angĩ a kũmarutĩra wĩra kuona nĩ matete mwĩhoko na arĩa maramarutĩra wĩra gũkũ. Tũrarũgama na mũsimamo ũmwe na nĩkĩo twĩtire mheshimiwa witũ Gathoni wa Mũcomba nĩgetha oke atũtetere. OCS witũ na thigari ciake ciĩ gũkũ ciothe no mũhaka cithiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Gĩthĩga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengi mũndũ gwĩtwo Charles nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nĩkuo gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Saina gũkũ nĩ thĩinĩ wa taũni ya Kajiado kũrũmĩrĩra ikuũ cia ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe iria iramundirio mwaki nĩ nyina kũrũmĩrĩra marakara ma ndũgũ ya kĩwendo. Kũratuĩka mũtumia ũyũ arahingĩrire ciana ici nyũmba na gũcoka kũmĩmundia mbere yake gũcoka kũrika kũu thĩinĩ, ona gũtuĩka mũbango wake ndũnakinyanĩra. Itũũra-inĩ rĩa Saina taũni-inĩ ya Kajiado nĩkuo gũkirĩte itu rĩa kĩeha thutha wa ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 10 na mĩaka 2 kũhĩra nyũmba gĩkĩro gĩa kwaga kũmenyeka nginyagia gũkua, na ũũ nĩ thutha wa nyina wa ciana icio kũmahingĩra nyũmba na kũmundia gas ĩrĩa ĩracũngĩrĩire nyũmba kũhĩa mbere ya arikĩte kuo onake akĩenda kwĩruta muoyo. Sasa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena karudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu akaniambia, "Ki mama Jeni, naomba kuja unisaidie." Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, "Mama Jeni kuja unisaidie, mama Jeni kuja unisaidie," lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Kurerĩkana ngero ĩno ĩtabanĩtio nĩ mũtumia ũyũ thutha wa gũkũrana kũna atĩ mũthuri wake na kĩhiko kĩngĩ itũra mariga-inĩ rĩa Majengo. Sasa kitu alikuwa anatushangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zake zingine, amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha, tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Mama na baba walikuwa nagombana. Sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana. Nyina wa ciana ici ahonokio na nguraro cia mwaki na kĩeha nĩ atĩ gũtirĩ indo ciahonokio nginyagia cia arĩa marigainie. Kũrĩ andũ a wendi mwega hamwe na anake arĩa mekwĩrutĩire kũhoria mwaki ũyũ, mageria mao matinagĩa na umithio na rĩu maroria thirikari ya kaunti ya Kajiado kũmakinyĩria motungata ma kũhoria mwaki. Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zimamoto hii mambo haingetokea mahali imefika. Na wamehangaika sana, wamepitia kipindi kigumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Kamanda wa borithi wa mwena ũyũ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde kũgerera njĩra ya thimũ. Mĩĩrĩ ya ciana icio ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Kajiado rĩrĩ nyina aramũkĩra ũrigiti mũira atacũkĩirio makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra nĩ ĩrugũrĩtie ceceni cia gũcanjĩra ngari na nduthi cia thitima itemi-inĩ rĩa kũhuhĩrĩria mwaki ndereti ya kũiyũkia ũhũthĩri wa ngari na nduthi cia thitima bũrũri-inĩ. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ President William Ruto nĩ anĩrĩire atĩ thirikari ĩrĩ mĩtũkĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra kĩroto gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra na ya gũtigĩrĩra nĩ yahingũra ceceni cia kũigana ta ici nĩguo kũhũthia mĩthiĩre. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti makĩria. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ ũcenjia wa rĩera, bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na gũkinyũkia makinya matiganĩte kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũhũthĩri wa ngari cia thitima, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie ceceni ya gũcanjĩra ngari cia thitima Gigiri kaunti-inĩ ya Nairobi. You are all aware that climate change issues are becoming a big challenge, and we are all working together, and I'm happy that some of the multinational like Total are providing leadership because you know there is a challenge on fossil fuel. Minister wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra David Chilchil augĩte ngari cia thitima nĩ ikũnyihia ũhũthĩri wa maguta marĩa marutaga ndogo ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. You will see very accelerated development in this space of EV because you may also be aware that we're getting some 100,000 border borders target by September. In light with our commitments on the Paris Agreement and in light of Kenya's commitments also to reduce our carbon footprint, we're already doing very well in terms of our energy mix, which is 92% from a dispatch standpoint green. Oho makiuga gĩthomo nĩ kĩrabatarĩka kũrĩ atwarithia a ngari na nduthi nĩguo gwĩthemana na mĩtino na mogwati. We want to educate them in terms of the hazards and the health and safety issues with respect to charging of these batteries so that then our people remain to be safe. But the whole idea is to develop a network of EV charging units to go to Eldoret and different towns of the country. Ceceni ĩno nĩ ya kambuni ya wendia wa maguta ya Total na thirikari yugĩte nĩ kũnyitanĩra na kambuni ingĩ kũrehe ceceni ingĩ ta ici. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Aikari a Gatundu ya rũgongo nĩ marakaira thirikari ĩkinyanĩrie mũbango wa kũmarĩha ngarama thutha ndemu ya Karĩmĩnũ 2 kuma na kwarahĩra irio mĩgũnda-inĩ yao. Aikari aya maugĩte makirie gũtuo njara rũhĩ kuona irio nĩ ciambĩrĩirie gũbuthĩra mĩgũnda, angĩ nao magatigwo makĩhoya ũraro nĩ nyũmba ciao kwaraha. Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, matũũra-inĩ ma Irũri, Kĩriko na Gĩtuamba, aikari nombu marauga matarĩ na wa kũmetĩka kuma kũrĩ mũiyũro wa maĩ marĩa maumanĩte na kuna kwa ndemu ya Karĩmĩnũ 2. Thirikari nĩ tũmĩkaĩire mũno na nĩterenda kũigua tĩterenda kũigua makaya maitũ, na rĩu thaa ici ndemu nĩ iyũrĩte na maĩ nĩ mahingire. Nĩ tũrona ũgwati wĩ mbere itũ tondũ nginya maĩ nĩ makinyire kũrĩa tũtarĩhĩtwo. Rĩu ona nĩ tũreyũria ciũria rĩ, twĩ nyama-inĩ kana twĩ rũa-inĩ, tondũ ona arĩa othe matũtetagĩra nĩ matũtiganĩirie. Kuna kwa ndemu ĩno aikari maugĩte kũmareheire mathĩna kĩhĩri kuma gũthereria mahiũ mao, kwarahĩra irio cirĩ mĩgũnda na nginyagia maĩ gũtonya nyũmba-inĩ ciao. Rĩu ona ndũngĩhota kũrĩma kĩrĩa ũrarĩmĩte kĩ ndemu-inĩ rĩu nyũmba mĩciĩ-inĩ itũ maĩ me kũu na kũu rungu kwĩ maĩ. Nĩ yũkire nginya mũciĩ nĩ ũndũ ona ĩgĩthiĩte ona kũrĩa matathimĩte rĩ nĩ mokire maĩ maiyũra makĩiyũra rĩ tũkũrora kũ. Ona gũtuĩka mweri-inĩ wa ĩrĩ maabitha a thirikari nĩ mokire na magĩthũrima hathara ĩno, matigana kũrĩhwo na thabarĩ cia wabici-inĩ citiganĩte cia thirikari gũtwara makaya citikoretwo na umithio o wothe, na kĩrĩa matigĩirwo nĩ wagagu wa kũrigwo mĩtũrĩre yao ĩkũhana atĩa wona mbura yathiĩ na mbere na kura na ndemu ĩno yathiĩ na mbere na kũiyũra. Matirĩ marĩha na matirĩ matwĩra atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa. Ithuĩ bata witũ rĩ nĩ makĩirige ndemu ĩno kana mamĩhingũrĩre yehere. Nĩ tũtwaraga makaya kũrĩa gwĩ thirikari ĩno itũ ya Athi Water. Niĩ ingĩhoya thirikari yũke ĩtũteithie ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tondũ twatwara mateta maitũ kũrĩa obici tũtiiguagwo. Wa kũmakania nĩ atĩ mĩciĩ mĩingĩ ndĩtambĩirio maĩ ma mĩberethi na ũguo mahũthagĩra maĩ ma ithima na njũĩ, na kuona ndemu ĩno nĩ yarahĩire nginya cioro cia marima, ũndũ ũrĩa ũmang'etheirie ũgwati wa mĩrimũ mĩingĩ. Rĩu maĩ maya mokĩte nginya oro nja. Niĩ nĩ thiĩte kũrĩa maita mangĩ hingo matano nĩ ũndũ wa gũkaya nĩ ũndũ wa kĩoro gĩakwa kĩ haha. Maĩ rĩu nĩ mambatĩte igũrũ me igũrũ makĩria. Nĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte gwĩta andũ aya kĩrĩa moke anema na ona ũkĩona kĩoro gĩkĩ. Thĩinĩ wa macani makwa kũrarĩ na mwatũka, rĩu ona nĩndaigua nginya guoya tondũ ndiramenya mwatũka ũcio ũrikĩte na thĩ nginya ha. Rĩu ona ndaigua guoya tondũ no ndĩrona ta ingĩũka gũtua cai ũcio ndĩkore ndĩ kũrĩa thĩinĩ wa maĩ, gũciraindĩte ngaikorwo ndĩ thĩinĩ wa maĩ. Nĩ mokĩrĩirie ũramati wa ndemu ĩno kuona ndĩrĩ ona yairigĩrwo na gũtiga mũtino ũmakũrĩire maitho makĩria kũrĩ ciana. Tondu riu ndemu ri angikorwo ona mburi yakwa ĩngiuma ĩkũrora ndemu ri, mwana angiuma ĩkũrora ndemu ri, na matirairiga ri, na matirarĩ handũ makĩehere ri, maragĩtũteithia nakĩ? Ũguo nĩ matũnyarirĩte mũno ithuĩ, na nĩ tũiguĩte tũrakarĩte mũno nĩ kĩnyariro gĩkĩ. Niĩ no nyende matũtarĩrie wega biũ matwĩre atĩrĩrĩ, marenda ndemu ĩno ĩthirĩre andũ aigana, tondũ nĩ mathirĩ rĩu nĩ makuĩrĩire andũ atandatũ haha ndemu-inĩ ĩno, o tũkĩonaga tũrĩ o haha area ĩno. Nĩ tũnogete nĩ kwĩrĩrwo ciĩrĩro cia maheni, tondũ rĩu haha ona hatirĩ njĩra, nĩ twagĩte njĩra biũ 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 biũ. Waki wa ndemu ĩno wahũthĩrire mbeca itanyihĩire birioni 24 na yarongoreirio kũhe maĩ matũũra matiganĩte kaunti-inĩ cia Nairobi na Kiambu. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Mũingĩ wa itũra rĩa Matacia Kajiado ya rũgongo nĩ ũrũrũnganĩte ũgĩtetia gĩtango kĩrĩa kĩrehetwo nĩ gũtiganĩrio kwa waki wa barabara ya Masai Bondeni gũthiĩ Silanga. Roria mathondekero barabara ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda rĩa mĩaka ya makĩria ma mĩaka 7. Wanjirũ wa Marũbũ no ũharĩirie riboti ĩno. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Matacia Kajiado ya rũgongo maihũirwo nĩ matũkũya marĩa maumanĩte na ũthũkangu wa barabara ya Masai Bondeni gũthiĩ Silanga ĩrĩa marauga nĩ yatiganĩirio, gĩtango kĩa rũkũngũ gĩkĩhatĩka aingĩ. But this road has actually been a menace to us all the time. Andũ gũkũ matũraga manegenaga marwaraga nĩ ũndũ wa ciana itũraga irwaraga nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrũ. Kwaura mbura gũtirĩ mũndũ ũngĩinũka, hĩndĩ ya rũkũngũ naruo nĩ thĩna. Homa itithiraga, tũtũraga na mask, gũkorora twana nĩ mũrona ta rĩu ũguo twana tũiyũrĩte gũkũ, thaa ciothe nĩ thibitarĩ, tũtikaraga na thayũ nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrũ. Atarĩirie atĩ mwaka-inĩ wa 2016 nĩ merirwo meherie ngiri ciao iria ciahutĩtie barabara nĩguo kũhe mweke mwene kandarathi wa kũhota gũka kwaramia barabara ĩno, na rĩu makiuga ndĩrĩ yathondekwo. Barabara ĩno itũ kũrĩ hĩndĩ twerĩtwo tũmĩaramie na andũ othe gũkũ magĩtĩkanĩria na tukiaramia barabara ĩno mũno ĩhana, ona tukiruta mbeca ciothe nĩgetha tuĩte surveyor moke maramie barabara ĩno, tondũ hĩndĩ ĩyo twerĩtwo nĩ gũkũgĩa na rami, tũgwĩkĩrwo rami. For a very long time tukoretwo tukirwo ni tugwikirwo rami. In fact ungirora ri initially bara ĩno yarĩ nini mũno, but then the government ikiuga tu momore what was there nigetha matwikire rami. That was back in 2016. Oho maugĩte rĩrĩa kwaura barabara ĩno ĩtuĩkaga gĩtango na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui. Gũkũ ndũngĩgera akorwo nĩ ngari nĩ ũmĩtige mũciĩ kana ũmĩtige mwena ũrĩa ũngĩ wa bara because nĩ gũ slide nĩ ũndũ wa ndoro. Rĩrĩa kurĩte gũtirĩ borithi ĩkoragwo ĩhotaga gũka gũkũ, nginya ta neighbor hĩndĩ ĩngĩ ararĩ kũrarĩ na mwaki matinahota gũka kũhoria mwaki nĩ ũndũ wa bara, bara ĩrarĩ njũru biũ. Maugĩte ica ikuhĩ barabara ĩno nĩ ĩrĩgĩte gũitwo maramu ĩrĩa marauga ndĩateithirie no ĩndĩ yacũngĩrĩirie gũthũka makĩria gwa barabara ĩno. Just the other day MP wa gũkũ rĩ through atuĩ atĩ nĩ CSR magĩkĩra black cotton. Black cotton yaurĩrwo nĩ mbura ĩga slide ĩgakorwo nĩ ndoro biũ. Those 2 days kũurire ciana citiathire cukuru and us tũgĩcererwo nginya gũthiĩ wĩra-inĩ. Matiekĩrire mahiga, mekĩrire black cotton soil. That's why we have a problem. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ. Na tũgĩcokereria Mũingĩ wa South Ngariama Mwea gũkũngũĩra thutha wao gũkinyĩrio barabara ya mbere ya rami. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati Wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhĩ na iganda cia Kensalt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town. Nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Taũni, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wanerirĩria gũikara mwena wa Juja Farm. Twĩna broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Twacokereria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aikari a itũũra rĩa South Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga no kũrũhia mararũhia kũrũmĩrĩra kwambĩrĩria gwa tabarĩra ya waki wa barabara ya mbere ya rami mwena ũyũ. Barabara ĩno ĩrĩa yumĩte mwena wa PI gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kiumbu ĩrakwo nĩ thirikari nene ĩtanyĩtwo kũhingũra gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ riũa inene. Boni wa Thuku nĩwe wĩna riboti ĩno. Waki wa barabara ya PI gũthiĩ Kĩũmbũ mwena wa South Ngariama kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũcanjamũrĩte aikari a matũũra ma mwena ũyũ arĩa rĩ rita rĩao rĩa mbere kwamũkĩra barabara ya rami gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kupata barabara kwetu ni kitu tumetuinua sisi wakazi wa South Ngariama, mahali ambapo tuko tunaishi kwa vumbi. Aikari aya arĩa matangĩhota kũhitha gĩkeno kĩao maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũtema itemi inene harĩ mĩthiĩre yao o ũndũ ũmwe na ũkui wa magetha mao ũkĩringithania na hau kabere na kũrĩa maragirĩkaga kĩgirĩko kĩnene kumana na rũkũngũ rwa gũkwama hĩndĩ ya mbura. Kuma aba nginya gũthiĩ PI mũndũ arathiaga kĩndũ mathaa 3 no rĩu ona tũrĩhũthagĩra kĩndũ ndagĩka 30 nĩ ũndũ wa mbiathara nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa marĩmaga nginya ta mĩra ngari nĩ ikũbota gũkorwo igĩũka gũkũ na tũkorwo nginya twĩ na thoko. Maugĩte atĩ barabara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthũka kwa mĩaka mĩingĩ na kwĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ no rĩu kwĩna ũtheri thutha wa mwene kandarathi kwambĩrĩria wĩra. Tũrakoretwe tũkĩgũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ mũno kũndũ gũkũ na rĩu nĩ tũrona taka maũndũ megũcenjia nĩ ũndũ nĩ tũrona mũtongoria witũ nĩ okire ũmũthĩ. Maugĩte atĩ arĩmi makĩria mĩraa na nyanya nĩ megũkinya thoko-inĩ na kũrĩa maragiĩkaga magĩthiĩ thoko mwena wa PI ona taũni-inĩ ya Embu. Njia imetumika kufungua barabara za wengi, kutupa ajira sisi wana youth. Tena tutapewa kazi hapa na serikali yetu ya Kenya kustylisha, kutengeneza barabara. Job opportunities zimekuwa mingi. Atwarithia nduthi arĩa makoretwo magĩtara hathara nene kumana na nduthi ciao gũthũka kumana na marima barabara-inĩ ĩno rĩu mena mwĩhoko thĩna ũcio nĩ ũgũkinya mũthia. Nĩ ũndũ nĩ tuonaga arĩa makoragwo mĩgũnda ya rami-inĩ, nĩ tuonaga me sawa mũno mũno. Ona ithuĩ nĩ tũrona tũkubĩrĩria maũndũ ta acio mũno mũno nĩ ũndũ rami nĩ yabĩtũkĩra gwitũ nja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma South Gariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Koga nakuo nĩguo gũteithĩrĩria onjoria kũhũra biacara kũndũ kwega, thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a nĩ ĩthiĩte na mbere na gwaka thoko matũũra-inĩ matiganĩte. Ya ica ikuhĩ kũrugũrio arĩ thoko ya Icicĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũteithia aikari arĩa marathiaga kwendia magetha ma mĩgũnda thoko-inĩ ya Kangema, rĩu makiuga nĩ marĩgĩraga indo nginyagia Nyandarua na kwenderia gũkũ wona thoko ĩno yakwo, ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kinuthia aratarĩria. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Icicĩ wandi-inĩ ya Kanyenya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema Murang'a, na kũrĩa onjoria thoko marahũthagĩra biacara ciao tũnyũmba-inĩ tũtũ twa mbaũ. No rĩu marorete kwendagĩria thoko njega na ya kĩrĩu, kuona waki wa thoko ĩno nĩ ũrugũrĩtio nĩ MCA wa gũkũ Grace Nduta. Ĩno arĩ ĩmwe ya thoko iria cirakwo nĩ thirikari na gavana Irũngũ Kang'ata. Njuge tutire twagia na thoko guku gwitu na gikoretwo kiri kiroto gitu ati no tugie na handu enjoria itu marinyitaga marikaraga matekurirwo makienderia indo ciao iria marimite ona iria ciukite kuma na nja. Aikari maugite ona thengia wa gukorwo mari arimi gutire baita maronaga hamu maratwaraga magetha mao thoko-inĩ ya Kangema ĩrĩa ĩrĩ haraihu. Ni turimaga ndũma, ni twendagia macani na tukendia ona ta indo cia thoko, no kiria twikaga ni tukiriaga thina muno tondu andu a thoko magiraga indo Kangema makahuthira mbeca nyingi kugira indo icio magicoka gukinya ona gutire baida nene monaga. Riu maugite ona ni marigiraga indo kaunti-inĩ ya Nyandarua makenderia thoko-inĩ ĩno wona yarĩkia gwakwo. Na rĩu ithuĩ nĩ tũkenete mũno tondu indo citũ itigũcoka kũra, nĩ irĩũkaga ona andũ mauma Kĩnango marehe indo gũkũ na ithuĩ twatwarana kwao tũkona gwa kũiga na tukona gwa kuhurira biacara. Riu makihoya mwene kandarathi kuhe aikari mawira ma moko waki-inĩ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Thoko ĩno ĩkĩambĩrĩria gwakwo twĩna anake gũkũ, twĩna airĩtu, twĩna kinya atumia angĩ marugaga irio, makorwo nĩo megũkorwo mekĩheo priority ya mbere gũkorwo makĩenja mĩthingi ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Icicĩ Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Athami a bara a thutha wa ithurano cia kuma mwaka wa 1992 nginya mwaka wa 2008 nĩ maroria thirikari yarire mĩtaratara ya ũrĩa mangĩcokio kũrĩa kwarĩ kwao kuona bũrũri nĩ wagĩrire na thayũ ũgĩcokereria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa athami nĩ arĩa mataikarire hema-inĩ no maheirwo wĩikaro kwa andũ ao matũũra-inĩ, ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Arĩa marĩ ethari ngũĩ cia thutha wa ithurano kuma matũra ngũrani na makĩhoya ũikaro kwa andũ ao nĩ maikĩtie ihoya rĩa thirikari gũtabarĩra ũrĩa mangĩcokio kũrĩa kwarĩ kwao. Ingĩrwo ha mũndũ hau he hakwa rĩ, ndakena mũno tondũ nĩ ndamenya haha ndatiga njiarwa na na njiarwa, tondũ mbembe ĩhandagwo ĩgathethũka kĩ mbembe ingĩ. Serikali itokee kinaga ubaga ituelezee baada ya ile ofisi kufungwa, ni nani aliwachiwa ile jukumu ya kupeana mashamba, ya kuangalia wale watu hawakujengewa, ya kuangalia wale watu walikuwa wagonjwa. Na tena tunataka serikali tena ikama, na ni kwa nini waliwachwa hao wakiteseka, wako nyumbani wakiteseka. That's why tunaomba serikali ijaribu kutusaidia ili tujue nani atawasaidia. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ethari ngũĩ aya bũrũri-inĩ, marenda ĩrĩa yarĩ wabici ya mĩbango ya mwanya bũrũri-inĩ gũtabarĩra mĩhang'o ĩyo nĩguo matige kũherithĩka. Koguo nĩ kwagĩire thayũ Gachagua na rais witũ Ruto, mũtũhe kĩrĩa gĩ gitũ na mwatũhe nĩ tũkahorera na nĩ mũkarathimwo nĩ Ngai. Ngwatanĩro ĩno marenda kuona bũrũri-inĩ wagĩire thayũ na ndũrĩrĩ ikĩguithania matabarĩro ũrĩa megũcoka kũrĩa kwarĩ kwao, kuona mĩgũnda yao nĩ ĩtũire na arĩa angĩ macokerio mawĩra mao nĩguo mathiĩ na mbere kũhunjia thayũ. Mbunge nĩ yahĩtũkirie marĩhagwo na marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩao matihurunjũkĩte na nĩ mararĩo nĩ mathĩna. Kaĩ gwathire atĩa? Kaĩ thirikari yahithire watho ũcio Kaĩ thirikari yahithire obici ya andũ aya nĩkĩ? Tondũ obici ĩho rĩ, nĩkĩ gĩatũmire thirikari ĩhithe obici ĩyo? Aingĩ a arĩa marĩ ethari ngũĩ na magĩikara hema-inĩ nĩ mabangirwo na makĩheo ũikaro, gũkũ angĩ makĩrĩhwo hathara na wangĩ matũire matetagio kũrĩhwo na gũtungatĩrwo. Wabici ĩyo rĩ yakĩhingirwo nĩkĩ? Na nĩ wabici already ona ithuĩ nĩ tũronania kĩndũ registered by the government ya kuonania atĩrĩrĩ, wabici ĩyo ndĩbatiĩ kũhingwo. Ũguo nĩkĩo kĩratũma tũrie wabici ĩyo ĩhingũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩcokereria Timu ya Kenya ya andũ arĩa marĩ na mawathe gũcangarara mathako-inĩ ma Paralympics bũrũri-inĩ wa Jeremani. Statement ya mũirĩtu ũcio nĩyo ĩgũtua itua kũrĩa ũgũthiĩ na rĩngĩ wahota gũbuthĩra njera. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ agũkorwo agĩkenerera hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wa karani wothe ũgũkorwo ũgĩthũkana? Nĩ niĩ ngũkena. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga hĩndĩ ciothe kwagĩa na ũndũ mũũru mũkaigĩrĩra Prita? Ũrenda gũtwĩra ũreka maũndũ maya tondũ nĩ ũtwendete? Project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tower nene mũno ya gũsupply maĩ. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ na kuo menya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Makĩria ma ateng'eri 8,000 nĩo meyandĩkithĩtie gũkanyita itemi thĩinĩ wa ihenya rĩa mũthenya wa kiumia rĩa Nairobi City Marathon. Atabania magĩtanya gũkinyia ateng'eri 10,000 gũgĩkinyĩria mũthenya wa kiumia. Kũringana na president wa kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Tuwei, maratanya ikereka rĩa mwaka ũyũ nĩ rĩkũgucĩrĩria namba nene ya ateng'eri gũkĩra ikereka rĩa mwaka mũhĩtũku na kũria kana kũrĩa hinyĩrĩirie a Kenya kwĩyandĩkithia na njĩra nene nĩguo kwagĩrĩria ihenya rĩrĩ. Ahotani ihenya-inĩ rĩa mwaka ũyũ magatigwo kumagia mũhotani wa mbere nginyagia mũhotani wa 20. Mũhotani wa marathon ya kilomita 42 akĩinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3.5, nake wa 20 akĩinũka na ciringi 30,000. I'm very happy with the number of registered athletes so far. Bwana Korir said 8,800, but between that time and now, you know, it's only about 3-4 minutes. Between that time and now, another 88 have joined in. So so it is 8,888. Can you imagine? Within a very short time. And this is great, really. So I believe by the end of the day, we might hit 10,000. I really hope that we manage to do that. And as we continue, maybe by Saturday, it will be the biggest, in fact, bigger than last year. 42 kilometers for men and women is quite lucrative, although last year it was 6 million. This year, so that it went deeper to position 20, we have number one for the marathon, 42 kilometers, is 3,500,000. Number two, 2,250,000. Number three, 1,500,000, 800,000, all the way to number 20, earning 30,000. So it is quite deep. And that is the first time that the athletes are paid from number 1 to 20 and still earning a huge amount. Timu ya andũ 66 arĩa marĩ na mawathe ĩrĩa ĩranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia Paralympics mũciĩ-inĩ wa Berlin kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jeremani nĩyo ya mbere kũrũgamĩrĩra bũrũri mathako-inĩ na ĩgacoka na o mũthaki ehotanĩire mindira yake. O mũthaki egũtugwo kũringana na ũhotani ũrĩa arainũkirie na mbeca baribari na mekwamũkĩra kuma ciringi 300,000 nginyagia ciringi mirioni 2 arĩ njĩra ya gũkũngũĩra kwĩrutanĩria kwao harĩ gũcangararithia njata ya bũrũri wa Kenya mahenya-inĩ maya. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Waweru wa Nyambura. Mũithikiri wa kũheo nĩ mũrata wake mĩaka 6 mĩhĩtũku nĩguo aratoririe ĩngĩ mĩerũ na ya kĩrĩu mũciĩ-inĩ wa Berlin bũrũri-inĩ wa Jeremani, na ũrahe ng'ang'a wa Gatibia wa kuma itũũra-inĩ rĩa Ndenderũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu ũhotani wa thahabu 2 na betha 1 mbĩtĩka-inĩ cia andũ arĩa marĩ na mawathe. Ndĩrathiĩ 15 km ndĩracinda thahabu, ndĩrathiĩ 5 km ĩrĩa ndĩracindire silver, na ndĩracoka ndĩrathiĩ road race timer ndĩracinda gold. Mathĩna nĩ atĩ ciana ici no mũhaka cingĩrendire fare, nĩ iragaga rĩngĩ fare, maithikiri ciao nĩ irathũkaga, tũgateithĩrĩria wabici ĩgatũteithĩrĩria tũkamathondekera, na njuge nĩ ihinda rĩrarĩ ritũ mũno. Bata nĩ gũkorwo na training njega. Timu ĩno ya athaki 66 nĩyo ya mbere kũrũgamĩrĩra Kenya mbĩtĩka-inĩ cia nja wa bũrũri na kũhũndũka na mũciĩ o mũndũ arĩ na mindira ngingo. Mindira cia thahabu irarĩ 15, cia betha 5 na cia ruthuku 6. Athaki kĩũmbe 10 nĩo mararĩ na mindira cia thahabu, nacio 5 cirarĩ cia timu ya volleyball ya gĩcũa-inĩ mwena wa arũme na atumia, gofu, mũbira wa magũrũ na wa moko. Me kĩwanja ndũngĩhota kũmatofautisha kana kũmacagũra na andũ arĩa arĩki, na marathakire nginya ona niĩ mwene maramakia, na ndĩraigua ngĩtĩĩra ũhoro ũcio mũno tondũ nĩ ndĩrona ciana ici ciĩna mawathe, no ti kuga atĩ nĩ meremetwo. Mũnini wa president augĩte atĩ gũtirĩ ũtiganu wa mindira iria cirehetwo nĩ timu ĩno na iria cirehagwo nĩ timu iria ingĩ, na gũkĩrĩ ũguo ahotani megũtugwo na njĩra ĩmwe. Mũhotani wa thahabu ekũinũkia ciringi 750,000, wa betha ciringi 500,000 na wa ruthuku ciringi 300,000. Ũguo nĩ kuga atĩ ng'ang'a egũikia mondo ciringi mirioni 2. Igũrũ rĩa ũguo, mũnini wa president na mũtumia wake no marutĩte makĩria ma ciringi mirioni 4, mirioni 1 ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũgayanwo kũringana na ũhotani, no 3 nĩ ngayano njĩthĩ ya timu nĩ kwambararia njata ya Kenya. Gĩtũmi ona kĩa mathako maya nĩguo ciana ici ciĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ. Ta rĩu mwana okĩte akaheo hakuhĩ mirioni 1 akainũkĩria mũciari, ũkuona ona maithe macio ũraigua atĩ nĩ morire, megũka kuga mwana ũcio nĩ wao rĩu, na mwana ũcio nĩ wamũhaicĩria value na kuonekana atĩ ona eremetwo ũguo nĩ mwana ũngĩhota gwĩka ũndũ na atuĩke nĩ wa gũteithia bũrũri, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrahotaga bendera ya Kenya ĩrambataga o ũrĩa iria ingĩ ciambataga. And disability has never been inability. They are only able differently. And these people, what they have done to the country is something that is so big and huge that we are very grateful as a people. Your Excellency, is a very tough journey for parents with these children, especially the ID, because sometimes the deaf has a number of schools, the blind have a number of schools, but there is no specific school of intellectual disability in Kenya. And even those in the public schools, mainly they are for physical disability. Mũtumia wa mũnini wa president agĩkũngũĩra ũhotani ũyũ thutha wa kwamũrwo ta patron wa timu ya arĩa marĩ na mawathe, augĩte atĩ thutha wa gũikarania na timu ĩno kĩmera-inĩ gĩothe kĩa mbĩtĩka ici mũciĩ-inĩ wa Berlin, o hwaĩ-inĩ ũragemagio nĩ mahoya na nyĩmbo cia gũkũngũĩra, na ongereire atĩ ahũndũkĩte kuma Jeremani na itua rĩa gũtirĩrĩra iheo cia mũthemba ũyũ iria rĩmwe ciũragĩra thĩ nĩ kwaga wa gũciramata. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere tũtinetĩkia atĩ no oke mũndũ, atĩ mũnene witũ no oke atũcangirie, araikaraga nginya na thĩ ithuĩ agatũhoera na tũgakorwo twĩna kĩndũ kĩmwe gwĩtĩĩra, tondũ nĩ gũkena tũkona tũrĩ organized, ũrĩa tũreciragia tiguo, na nĩkĩo na tũragĩire morale. Niĩ njuge nĩ ndĩrarĩ psyche wa team, tondũ ndĩrona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũkuhĩrĩria, no rĩrĩa arokire ndĩrona hena mũndũ watũmĩrĩria makĩria, kwanza mahoya, tũrakena mũno. Ndĩigua wega mũno ngoro, ndĩigua ndĩ mũkenu na ngenda gũcokeria coach arĩa tũrarĩ nao ngatho gũkorwo hamwe na ithuĩ, andũ gũtũnyitĩrĩra. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa athaki aya marĩ na thĩna wa meciria Ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũndũ kwaga kũnyita maũndũ na ihenya, na aingĩ tiga nĩ iheo ici maroiga mĩtũrĩre yao ĩngĩakobobanire tene tondũ wa kwamũkwo nĩ andũ a kũrĩa moimĩte, na rĩmwe aciari ao, arata na andũ a bamĩrĩ ta Irene Nzilani, mũhotani wa ihenya rĩa mita 1500, ũrĩa baba wao orire amenye wathe wa meciria, no ũmũthĩ kĩheo gĩake kĩmũcenjeirie rũgano na gĩkamũhe bamĩrĩ yake mwene ĩrĩa aratumberia. Athaki aya maroiga marenda ng'ano ici ciao cia gũtoria wathe cikorwo cirĩ cia gwĩkĩra hinya makĩria arĩa mahithaga ciana ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩndũ mareta ũhoti ũhithĩirwo maitho ma mwĩrĩ. I've purchased a land 2 hectares na nimejengea mamangu nyumba. And even not a nyumba of single room, no, huge nyumba kubwa. Almost nyumba ya 5 rooms. Na nime roof na mabati, sio mabati loko. Facilities kono tuone facility njega cia gũtrainĩra, tũcoke tuone equipment njega cia gũtrain, nĩ tũngĩkorwo twĩ mbere mũno. Gũkũngũĩra ũhotani wa timu ĩno nĩ ũndũ ũmwe, no thirikari ĩtigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũigananĩria andũ arĩa marĩ mawathe kĩharo makĩria kĩa mathako. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho cia mwanya Wawerũ wa Nyambura nĩ riboti, ona nĩ riboti njega ya gwĩkĩra mũndũ wĩna wathe mwĩhoko wa kũmuonithia atĩ hatirĩ ũndũ angĩenda gũkinyanĩria aremwo. Na ona arĩa matarĩ na wathe tũririkanaga ithuothe twĩragwo tũrĩ candidates cia gũtuĩka wathe, tondũ ũndũ wothe no ũhanĩke, koguo na rĩrĩa twamona tũkamakũngũĩra na mahotana toguo mahotana tũgakũngũĩra ũhotani ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere, imwana cia Shabana FC ithiĩte na mbere kũnyitĩrĩra ũtongoria wa rigi ya mũbira gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao 3-1 magĩthaka na imwana cia MCF kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii. Ũhotani wa Shabana ũmũthĩ ũmabatĩtie nginya pointi 70 mũrũgamo-inĩ wa rigi, no rĩu marĩ na pointi 5 mbere ya ang'ethanĩri ao a hakuhĩ Murang'a Seals arĩa merahoya ũmũthĩ manyitĩtwo kabati ya 0-0 nĩ imwanya cia Kibera All Stars kĩharo-inĩ kĩa ligi ndogo gũkũ Nairobi. Rĩu Shabana marabatara ũhotani kana maume kabati ngucanio-inĩ yao na imwana cia Murang'a Seals wona ciahanda kana mũthenya wa kiumia nĩguo kwanĩrĩrwo ta ahotani, rĩrĩ arĩ o mũhaka Seals mahote ngucanio ĩyo kũiga mwĩhoko wao wa kũhota gĩkombe kĩu. Na game ya leo imekuwa game nzuri, imekuwa one of the entertaining games nimeona, na besides officiating pia imekuwa nzuri, so siwezi teta na the home team is mzuri, they deserve to win game ya leo, although pia kidogo ile penalty ya pili ndio kidogo imetua, lakini so far game imekuwa nzuri, vijana wangu wamepita kusho mzuri, Shabana the same, kwa hivyo imekuwa game nzuri, entertaining game. Sasa sisi tunacheza na Gusi wa Sunday huko kwetu Machakos. Hofu naweza chukua hizo points zote nione kama naweza maliza na nafasi ya 5 hii season inapoisha saizi. Game ilikuwa sawa kwa sababu nimeshinda, ingawa haikuwa game rahisi vile pengine watu wangetarajia, kwa sababu wale vijana pia walikuwa kwa sawa, lakini ni lazima tu tushinde kwa sababu hatuna otherwise. Saizi tumekuja tuna train, hatuwezi shinda wewe alafu home tukuje tukashinda, so tulikuwa tuko prepared, ingawa mvua iliharibu jana, lakini game imekuwa sawa, tumeshinda. Next game tunaenda Murang'a, tuna train bado kushinda, tunataka tuongoze kwa hii ligi. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitania na ithuĩ, no hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma ndurume. Nĩ mũthenya wa thigũkũ ya Idul Adha. Arĩa othe manyitanĩra na ithuĩ tũkamacokeria ngatho cia mwanya. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria Shiro wa Uhuru Market, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Matwa Maucho arĩ hamwe na baba wa Maucho arauga matiumaga mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Pinky Pesh arauga nake mamu wao wa Timo kana wa Penina arĩ mwena wa Narok na baba wao ũkeneta Kajose. Marauga maracokia ngatho nĩ Inooro nĩ gũkorwo rĩu nĩ mamũkagĩra mohoro na rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Rosaline Wambui, Njabi wa Ngũgĩ, Miriam Million ana arĩa angĩ othe makorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra gũtwĩhokera mathaa manyu na ithuĩ tũtinamũconora. Twamũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte. Angĩ arĩa maratwĩrorera nĩ hamwe na John wa Faragia, o ũndũ ũmwe na andũ angĩ arĩa maratwĩrorera kũgerera mũtambo witũ wa Inoro TV kũrĩa mwena wa YouTube. Kwĩna Frederick Njogu, Peter Mbũrũ kuma mwena wa Mwea, kwĩna Peter Kimani kuma Gĩthũngũri, Tabitha Kimani kuma Limuru, Wilson Kimani kuma Kiamwangi. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ, tũtingĩhota gũkorwo tũkĩrongoreria iria ciothe, twĩtĩkĩrie tũkinyie icio hau. Arĩa twagweta marũgamĩrĩre, arĩa angĩ manyitanĩre na ithuĩ. Gĩa na ũtukũ mwega, rũciũ nĩ mũthenya ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Macoki, tuma hamwe na Nancy. Rĩtwa Nancy na Gĩkũyũ nĩ Nanithĩ Njoki wa Chege, arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, ngakwendithĩria ũtukũ mwega.